Njariĩ, na kwoguo andũ a region ĩno a macani, ya kahũa, a biacara, a bodaboda, kila kitu, mũke tũrute wĩra tũkũrie itũra rĩrĩ rĩa Kangarĩ. Bengi ciahingũrwo nyingĩ rĩ, nĩ gũteithĩka, tondũ ũguo noguo magũkorwo na client aingĩ, na acio magĩũka kũruta mbeca rĩ, to maragĩtũgũrĩra. Ĩ hau nĩ tũgũteithĩka mũno. Onjoria na ahũri biacara Kangarĩ maugĩte wona ĩkarehe ũtheru gũkũ na yarahũre biacara. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangarĩ, Kĩgumo, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Rũhonge rwa kũmenyerera mĩtitũ nĩ rũtarĩirie wĩrutĩri waruo harĩ kũgitĩra na kũiga mĩtitũ ya mũingĩ. Rũhonge rũrũ Julius ĩte ngwatanĩro itemi mĩhang'o-inĩ ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ gũteithĩrĩria harĩ gũcokia riri ũyũ na gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa mĩtitũ, o ũndũ ũmwe na kũiyũkia ĩrĩa ĩgwatĩirwo. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa ndemu-inĩ ya Sasumwa, Njabini, kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rũhonge rwa KFS rũkoretwo rũkwĩrutanĩria kũhinyĩrĩria Akenya kũiyũkia ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ o ũndũ ũmwe na mĩgũnda, itemi-inĩ rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ, mĩhang'o ĩno ĩrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe nĩguo gũkinyĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩendekithĩtio nĩ thirikari gĩa gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtitũ. Na nĩkĩo tũrakena nĩ andũ othe kũnyitana na tũhote kũhanda mĩtĩ, na to kũhanda gwiki, kũmĩnyitĩrĩra. Ta rĩu haha twahanda ũmũthĩ, no nyende twahanda mĩtĩ ĩno to make sure mĩtĩ ĩyo nĩ yakũra, tũtigoke mwaka ũcio ũngĩ haha kũhanda haha. Arĩtie ũũ arĩ hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Sasumwa, Njabini, kũrĩa rũhonge rwa KFS rũnyitanĩire na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Dedan Kimathi hamwe na anyiti itemi angĩ ũhandi-inĩ wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ makĩria ma 25,000 ĩrĩ ta kĩririkano kĩa mĩaka 100 rĩa njama ya wĩyathi Dedan Kimathi. No for the first time tũrona nĩ wega bado gũkũngũĩra rĩrĩa aciarirwo, na tũrona mũthenya ũcio nĩ wega tondũ Kenya president nĩ augĩte Kenya arenda ĩkorwo ĩ 10% tree cover, na kwĩna awakening ya andũ kũhanda mĩtĩ, na Dedan Kimathi twĩna target ya 30 million trees within 2 years. Tũro tũkĩona nĩ kwagĩrĩire birthday ya gĩtungati gitũ rĩ, reke tũhande mĩtĩ 25,000 na tũhande mĩtĩ 101. Ũrũgamĩrĩri wa KFS ugĩte rũhonge rũrũ nĩ rũhotete kũiyũkia makĩria ma ĩka 300 cia mĩtitũ ngũrani iria ciegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe mũgarũ wa watho. Julius Kamau akiuga maya no mamwe ma makinya marĩa thirikari ĩratacũkia kũgitĩra mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie, o ũndũ ũmwe na kũgitĩra ihumo cia maĩ. Na nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩcokia moko-inĩ ma thirikari ĩka itanyihĩire 150,000, 150,000 moko-inĩ ma thirikari. Nĩ mũthĩ mũtitũ wa Mau nĩ twacokirie ĩka hakuhĩ 30,000, kũrĩa Samburu Kirisia Forest ĩka hakuhĩ 100,000, na ningĩ kũrĩa Mount Elgon Cheptais ĩka hakuhĩ 25. Ithuĩ again together with the ministry, our CS, minister witũ wa maĩ Cecily Kariuki, maũndũ maya mothe tũnyitanĩirie ũndũ ũmwe. Kwa ithuĩ tũtũmĩtwo under her umbrella nĩgetha tũke tũnyitanĩre na community ya Nyandarua na nĩgetha tuone nĩ twahanda mĩtĩ, na particular na community ya gũkũ. No nĩ tũgũkorwo tũgĩkorwo twĩ na cikaro ingĩ after this hamwe na community, na nĩgetha twarĩrĩrie tuone how do we sustain mĩtĩ ĩno yothe yahandwo, ĩgũkũria atĩa, tondũ kũhanda nĩ kĩndũ kĩmwe, gũkũria nĩ kĩndũ kĩrĩa. Ndemu ya Sasumwa nĩyo kĩmwe kĩa ihumo nene cia maĩ marĩa mahũthagĩrwo kaunti-inĩ ya Nairobi, atongoria makinyĩrĩria bata wa kũgitĩra ihumo ici. Gũkũria mĩtĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno, na nĩkĩo tũrenda kũ encourage everyone, na makĩria the Nairobi Water Company, gũkorwo they are the one who are benefiting nĩ tondũ wa maĩ maya mega gũkũ, na nĩ tondũ wa catchment ĩno ĩrĩ gũkũ. Koguo nĩ tũkũbatara gũikara gĩikaro hamwe, na nĩgetha makĩria twaranĩrie na leadership ya community ya gũkũ hamwe na Nairobi Water Company, o hamwe na our conservator, ecosystem conservator, tuikare thĩ na nĩgetha twarĩrĩrie tuone how do we sustain mĩtĩ ĩno tondũ nĩ twahanda. Amwe a andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri nĩ magathĩrĩirie mĩhang'o ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ, makiuga kuma oro tene mĩtĩ nĩ yatũgĩrĩtio kumanagia na ũthondeki wa ndawa cia mĩtĩ, mbura, o ũndũ ũmwe na kũmahe wĩgitio mĩtitũ-inĩ kũrĩa mehithaga hĩndĩ ya mbara ĩyo. Na nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa kũhanda mĩtĩ ĩno ya bũrũri ũyũ witũ, nĩ tondũ nĩ tũtũrĩte tũhandĩte mĩtĩ ona mĩciĩ-inĩ itũ ona mĩtitũ-inĩ. Tũkwenda andũ handũ hothe mũndũ ena handũ ha gũikara ahande mũtĩ. Ona angĩhanda ũmwe kana ĩrĩ nĩ ĩkamũteithia thutha-inĩ. Bata wa tabarĩra ta ici cia kũhanda mĩtĩ nĩ kũgitĩra ihumo cia maĩ ta ici, na nĩkĩo rũhonge rwa kũramata mĩtitũ rũikĩtie ihoya kũrĩ anyiti itemi othe kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ici nĩ ciakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma ndemu-inĩ ya Sasumwa Njabini, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. CS Ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ rũhonge rwa andũ ethĩ Rachel Wambui Shebesh nĩ atabanĩirie igongona rĩa ũhiki wa ũgĩkũyũ mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Kiambu. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũmbunge wa gũthukio Maina Kamanda nĩ gatagatĩ-inĩ ka nyũmba na arata arĩa mahumbĩte riri igongona rĩu. Shebesh is graduating. Ni vyema kueleza CAS ministry-inĩ ya andũ ethĩ Rachel Wambui Shebesh nĩatabanĩirio ũhiki wa ũgĩkũyũ igongona-inĩ rĩa ngurario. Igongona rĩrĩ rĩtabanagĩrio mũtumia ũhikĩte na akarĩkia kũracĩrio, ũguo nake no amũkĩre rũracio rwa airĩtu ake mahika, ũguo akarengerwo kĩande gĩa guoko kwa mbũri. Igongona rĩrĩ rĩa gĩkũyũ rĩarĩ rĩa bata mũno tondũ nĩ ũhiki wa gĩkũyũ. Tiga nĩ athũngũ magarũrire maũndũ. Mũgĩkũyũ aeciria mũirĩtu acoka akamũagoka akamũtinĩria kĩande nĩ kuonania mũirĩtu ũcio nĩ amũgũrĩte biũ. Been a wife of Kwisero for 24 years, ndĩna ciana ng'ima, ndĩna tũcũcũ, koguo niĩ rĩ ngoragwo ndĩ mũtumia wa mbaru ya 100%. No nake mũthuri wakwa rĩ nĩ appreciate-aga kũrĩa nyumĩte na ka appreciate mami na family itũ, nĩkĩo igongona rĩkĩ tũreka. Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ na matĩna nĩgetha onokorwo nĩ mũirĩtu ahote gũkorwo agimara. Ta rĩu Wambui Shebesh nĩ akinyĩte kĩwango kĩu tondũ nĩ mũndũ ũrathiĩ mĩaka hakuhĩ 50 na kĩndũ, koguo ti mũndũ mũnini. Koguo agĩtinĩrio kĩande ũcio nĩ mũirĩtu, nĩ mũtumia wagĩrĩire gũkorwo akĩmenya kĩ ũgĩkũyũ nĩ agũtuĩka mũtumia na nĩ agũtuĩka mũtumia wĩnyitĩte. Igongona rĩkoragwo na ũgemu wa mwanya, mũthuri agĩcaria mũhiki wake gatagatĩ ka atumia angĩ. Ona ici nĩ ngoima irathĩnjwo ha ngoima, irio ciothe ũrona gĩkũyũ. Na rĩu ũguo ũhoro wa gũtinia kĩande mone nĩ gũkena makene nĩgetha mamenye ũrĩa gĩkũyũ gĩkaga. Mũtabania wa igongona rĩrĩ nĩathathaũragĩra arĩa megwĩkinyĩtie rũri rwa o ikereka rĩa mũbango ũyũ. Ũyũ nĩguo warĩ ũhiki wa mũgĩkũyũ mbere ya ũkristiano ũingĩrĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa gĩkũyũ. Nĩ igongona rĩrĩa rĩtabanagĩrio mũthuri ũrĩa ũgũranĩte mũciĩ-inĩ wa mũgĩkũyũ thutha wa kũrĩkia mĩtaratara yothe ya ũgũrani, na ũguo akagurarĩrio handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ timu ya Arsenal nĩhotete timu ya Leicester City na bao 2-0 ngucanio-inĩ ya EPL ĩrĩa ĩthakirwo kĩharo-inĩ gĩa King Power. Ngucanio-inĩ Crystal Palace ĩhotire Manchester City na bao 2-0. Chelsea yahota Newcastle na bao